Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩrĩma Rĩgogo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia gũkũ Naikuru nĩkuo ũhoro ũyũ wa kĩeha wĩyumĩrĩtie, kũrĩa mũingĩ wanjĩrĩirie gwethana na matigari ma mwĩrĩ ũyũ mũthenya ũmwe thutha wa ngui ya mũikari ũmwe kũinũka na guoko kwa mũndũ, na hau nĩho marambĩkire gwethana na mwĩrĩ mũgima. Nĩtũrakorirwo nĩ ngui ĩkuĩte guoko kwa mũndũ, no haro nĩ imwana cironire ihĩĩ nini ũguo, rĩu ciratwĩra toka muone guoko kwa mũndũ kuohetwo na mũkwa wa naironi, mũkwa we mũraihu ũguo. Chifu tũramũhũrĩra thimũ, chifu arauga reke ndũme athũrie moke mone guoko kũrĩkũ kũu. Kũringana na mũingĩ ũyũ, ngũbia ya nduthi ĩkoretwo mũkĩra-inĩ wa barabara kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ĩndĩ matirekũagĩra kwaya gũkorwo na mũndũ ũragĩtwo na agateo mũgũnda-inĩ. Tũtirĩ tũramũmenya kana ndarĩ aramenyekana wega nĩ ũrĩa athũkangĩtio, tũtinahota kũmũmenya nĩ ũrĩa kũhana, no gwitũ nĩ ihũra rĩmwe inene nĩ kuona ũrĩa hana, kwĩna still gwako kwĩna insecurity within the area, koguo haitũ ingĩhoya thirikari ĩtũhe security njiganu. Rĩu nĩ twaigua ruo mũno ta aciari, nĩ tondũ ũcio nĩ mwana ũraumagarĩte agathiĩ gũcarĩria andũ ake kana gũcarĩria nyina ta ũrĩa ndĩna anake, na rĩu mwanake ũcio ndarĩ ho, nĩ arĩkĩtie kũrutwo muoyo, ũndũ tũtangĩmenya, ũndũ tũraigua kũnene, no rĩu twaigua gũkũ gwitũ Kĩrĩma. Kũringana na ikaria ya guoko kũmwe kwa mũndũrũme ũyũ kuma na bango yandĩkĩtwo rĩtwa Benson, rĩu maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria wa kũmenya andũ a nyũmba ya mũndũrũme ũyũ ũndũ ũmwe na gwethana na tabania a ngero ĩno ya wĩkinaĩ. Nĩ twakĩte borithi haha, twĩna police post nene mũno haha, twĩna nyũmba cia thigari na nĩ ndĩku, na mĩaka ĩyo yothe yarĩkire borithi ĩyo tũtirĩ twareherwo officer ona ũmwe wa gũikaria kana wa gũka nĩgetha kuoneka incidents ta ĩno twĩna handũ ha gũteng'erera. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Rĩgogo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.